Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro TV ne toko twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githiji riu magatheti mange ni muthenya wa rucio Ngai wito atukinyaneria reke twigire nderetine na ndenda twarie uhoro wa kuria matura-ini na uhoro wa mai uhoro wote ti kuria matura-ini gukoragwo ate guthiaga ate na mbere kuria matura-ini ndaingira nginya county nyedete muno ya Murang'a nikuo kihumo gitu ndakora muthuri ugwitwo Andrew Thuo Wokabi ni muteti na ni mutongoria kuma kuria Murang'a ni andu a Murang'a ni mukumumenya muno ni arari mohoro-ini ma Inoro akiaria uhoro wa mai ndeto irauma hau tutenderia makiria hau mohoro-ini macio marehetwo guko ni Victor Kinuthia ndeto cigie mai kuria county ya Murang'a Murang'a gwi kambuni nyingi muno cia mai Andrew Thuo Wokabi good morning na karibu sana guko kwa Inoro TV. How are you brother? Kabisa, I'm very fine. Thank you Kamau. Thank you muno nikujita guko. Karibu sana. Jirigete tene. Ndurega guko Inoro? Jirigete tene. Ajirite ria muico indi twari na bara kuria Gitui. Na maina kamanda ku na ndende nyu. Ni manetene. Na icio ni cia githirire. No ne kiroragira Inoro. Muno. Ni ndi fani waku muno. Oh, thank you. Muno. Thank you. Na riria uranjitire ndirakenire. Na ndagicokia ngatho ni gitio kiu. Karibu sana. Riuri ni ndiakonira mohoro-ini maitu. Yes. No tutanathi hau ri nundu wa mundu utakuwi ri ta mwire wi ui. Yes. Na kwanyu ni kui. Na ungimageithia ri. Aya ni andu ngina milioni 7 marakwirorera. Thank you, I appreciate. Jitagwo Andrew Thuo Wokabi nyimite kuria itura ria Makuyu. Murang'a County. Gicigo kia ubunge kia Maragwa kiria gitongoragio ni mujumbe mbere wa ithera wa Maua. Ni aranjiririe igwa ni ndiroka guku ngugeithie. Ndageithia mheshimiwa. Na ngeithie aikari a Maragwa gwitu na Murang'a yothe. Naguo. Actually aranjirite nda ukugeithie na ndimugeithie ri. Ndigakerekeno. Atiriri na ngoretwo ndi mutongoria thiini wa project cia community currently ndiratongoria group ya Murang'a County Horticulture Growers Cooperative na no ndirakoretwo ndika kuzi as the community liaison officer no magukinyaniria maundu maria turendaga ri riu I'm the chairman now currently Kakuzi Ex Employees Association. Naguo. Na ndikiri chairman wa project ya mai etagwo Gathungururu Athara Water Project. Na hau riu niho ndirokira na ndeto ici. Tondu ni wega turi atongoria ri tukonia andu njira. Na ni tuonete ruo Njoroge ni undu hakuhingicagwo ni andu na ateti. Wanjiku agatigwo ekonotete. Mwaka thutha wongi. Miaka thutha wengi. Riu nikio ronire twina maundu macio turaragia tondu no wega tugagikinyagia undu muthia niguo. Yes, asante na karibu sana. Thank you Muikari wa Murang'a ndungiaga kiuria ndungiaga undu ungigweta namba itu SMS ni 22488 rigo kwajia nako na niguo wagweta maundu maingi mothe tondu twina ndagika ni unjitite niguo kuria kwa andu aya kwa Kakuzi gwathire ate andu aya njiguaga matari uikaro agaki tatuhende to icio wega wa mbere no nyende njokerie yes nie wa mbere na ndakwira currently and legally ndiratongoria gikundi gitao Kakuzi Ex Employees Association kina certificate na membership na maundu mothe. No uhoro wa Kakuzi ni muritu tondu twambirie 2002 na twambirie tunyititwo mbaru ni ruhonge rwa Kenya Human Rights Commission tukinyitana community makiria ma 17 ngoretwo ngicitongoria no 2019 Kakuzi makijira chairman handu ha guturia barari kayo utangiuka tunyitane uguo rauga ri kana uguo murauga ri utwirage wi mwena witu no matianjitaga ni wega manjitaga tondu he case yatwaritwo kuria UK yatumire marihe milioni 679 ni undu ni mathitangagwo thigari ciao kuhura andu kunyita atumia kia hinya maundu macio makoretwo me in the public domain manjitari nini ndirageririe kumatara for the last 7 years twambiriirie no horo wa kurehe harmony
kana uiguano na thayo gatagati ga community gutire mundu wenda kuona muritu wira wa Kakuzi especially ya nene kana ngari in fact tene bereo ngari cia Kakuzi cia kona sticker yandikitwo Kakuzi Limited manager K no ni undu wa bara no ria community yarakarite ni ciiko icio makiegutia then tugiuka gugituika riu ni tukinyira ihoto icio he athungu maimire kuria UK magiuka nie na ndatiganite no horo ucio makingora nginya muci merunguru wa meitaga Rinde solicitors magiuka makinjira chairman twarifa kuriwe ni KHRC ututeithie ku identify victims ni tu identify the victims makiria ma 79 na kesi yo gukioneka Kakuzi tondu iturite ihana ta thirikari ingiri in fact tondu gabunio yambiririe ya gikoloni ri riu ni maturitie Kasubeo riu riria mambiririe mitugo riria yamenyekire ni irekika ri makinjira tuka ututeithie ku identify some of the victims na twathie through that process ni kwahotekire kuoneka victims makiria ma 79 no ni twahingiriria ngi 200 ari yao thaici twarikia kaundu tureka agutigirira community igiri ni ciagia na migunda yao iria yarutitwo ni kambuni na kahitukio ni ma director no tugucokerera icio yo koguo currently ni twathamiria andu agacagi Kakuzi marageria na deputy president ndi mucokeria ngatho muno Professor Kindiki through mheshimiwa wa Maua akiruta ciringi milioni 2 turamakira gutire mundu riu utari na mugunda ika gutire mundu utari na nyumba ya rungire ya mabati in fact ona andu amwe riu marari makimera gia keri twari Kakuzi mathi igoti-ini ni ndiracoira affidavit ndirera jaji andu aya wa mbere ni mari na uiguano ni kwari na minute cia 2004 ni kwari na minute cia bodi kuhu gutire kigiria gutire gitumi gia kuingata andu aya me haha legally na riu jaji arauga ni ma ni ndetikira tutikumaingata akoga Kakuzi mwina kiuria mungiuria murie andu aya mendeire then tucoke tuthie kwi group yenge ya Kakuzi ex employees iria yo tutikwaria muno to ni maundu riu marorete kwa NLC ndigũkĩenda gũgĩtagia ndeto haha mwena ũrĩa ũngĩ ndũkagĩe na mbũgũ kana mbũthĩ cia kũmbicana na ithuĩ no ndiramera mũnjeterere mlidharau madafu mkasahau maembe ni ya msimu asante Mr. Thuo Wakabie na hau ni wohega mũno thank you ndona mũndũ mũgĩ atĩ ndũkwenda kũhe arĩa angĩ mbũgũ ũgĩkĩhe na mbũgũ rĩ gote gũteng'ũrwo mwathiĩ cira-inĩ Bona na president no andu arareka matuhuke ndatwa metereire haria 18 Victor Kennedy ari ni watwandikagira ndeto kuma Murang'a mwanake mwega muno na kono muthuri anjitikirie ndikimwite uguo ni arutaga wira mwega ari kundehera ndeto haha mukinegena ni undu wa mai nike kirathie na ithuo na ti kunegena ni kugeria kuonia Wanjiku haria kihoto kiri wa mbere no ngwire Kamau angikorwo gwitura kana gicigo githina wa mai na no nete ona mheshimiwa witu mheshimiwa Emiri Waithera wa Njoroge wa Maua ndiari na ndeto icio muno in fact tukoretwo na thina muingi muno wa mai especially ni ndia kuranyumite Makuyu ungifara gicigo kia ubunge gia Kigumo na kuria Kiharu kwambata na kurogo nginya ri guku kurahe otungata ni Mwasco gutire thina wa mai riria ithuĩ twakinyire handu he kiuria tweyuririe Murang'a kwina kambuni nyingi cia mai no iria cionekaga na iria cia igweta ni ici na igere uiguaga Mwasco na Muswasco tugiuka tukiyuria atiriri ithuĩ tukanyua mai ri angikorwo kambuni ino ireita ati ni ya kuhe Murang'a South mai nginya gicigo kimwe matire maithirania no woka mwena uyu ungi wa Mwasco ri coverage yao yothe ni marikanitie nayo hindi wirigite kuona president agiuka kuria bara icio rira cia cacire muno na ni watuithanirie bara yo akiuga riu ithuĩ twahingura Maragwa bulk water ri twamitigira Mwasco imanage ndeto icio ni ciarehire thina muno tondu kwi mundu waikarite haria etereire nyama itonye kanua no acokire kumiona
Enyitetwo ona tigari kanua-ini enyitetwo na guoko kungi ni mundu aterigagirira niki tondu ithuĩ Kamau wa Gĩthĩ no nyende gũkwĩra nĩtwekire kĩndũ gĩtagwo public participation to rĩrĩa bara icio siasa cirĩ remember either kana nĩ MCA kana nĩ MP at the end of the day mundu ũrĩa ũracaba nĩ Wanjiku nĩguo ithuĩ rĩrĩa twathire tũgĩka public participation leadership ya Maragwa yothe yarĩ hau leadership ya county government yarĩ hau na leadership ya Wacerebu yarĩ hau ithuĩ tukiuga taikari a Maragwa tukwenda kuheo services cia maĩ nĩ Mwasco koguo kĩrĩa kĩrarehire thĩna rĩ andũ arĩa maingĩragio teti kana metagĩrĩra kagwacĩ kana gĩoko kĩgwe mone gĩa kuoya rĩ marona haha anga nĩtuona kamweke marageria kũrehe ndeto cia kugaca kambuni ĩno ya Mwasco nĩ ya North no ĩrĩa yagĩrĩirwo kũheana maĩ ya Murang'a South rĩ nĩyo yagĩrĩirwo kũheana maĩ no hĩndĩ ĩyo marauga ũguo rĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Mwasco rungu rwa MD wĩtagwo Ng'ang'a na ũnjĩtĩkĩrie ndĩmũgwete na rĩtwa na tũtirĩ na ũru nake nĩ mũthuri mwega rĩ yaheirwo kamweke kau rĩ as we speak today mekĩte connection Ngiricho ithatũ mĩciĩ 3,000 na maĩ yes Maragwa ũngĩthia hau ũronaga tukirehera thĩna point number 2 mũndũ ũcio thaa ici in the process ya gũsecure 2 billion see in the process in fact they are almost getting approved nigetha eke nyamũ ĩtagwo sewer system thĩinĩ wa Maragwa kĩũria nĩ gĩkĩ kambuni ĩno ĩretanio na Murang'a South rĩ yarĩ ho hau kana ndĩarĩ ho yarĩ ho andũ acio marĩ na mathĩna ma maĩ kana matiarĩ namo marĩ ho maĩ maya maroneka rĩ ma Maragwa bulk water rĩ Kamau tũngĩtĩkia siasa icio iroka cia North na South rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩũrĩra niki tondu ndemu ĩno ona ĩ harĩa kĩharo na kĩgumo nĩtwamba twanyitanĩra hau maĩ maya namo mokĩte kambuni ĩyo ĩrakiuga atĩ iheaga maĩ nĩyo yagĩrĩirwo kũhengere andũ a Murang'a South maĩ rĩ maĩ marĩa marahe andũ a Murang'a South rĩ Kandara nigetha moke kĩgumo nigetha moke harĩa Keno maharũke na gwitũ makũtwo hena mũberethi mũnene mũno rĩ maimĩte icici ĩkũ Kangema koguo tũngĩtĩkiria siasa cia North na South ũndũ wĩgiĩ maĩ cingĩre ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwathirika tatongoria twagĩrĩirwo gwĩka atĩa tuonie andũ aitũ mwerekera ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ wĩre mũikari wa Maragwa taũni especially aheo maĩ nĩ kambuni ĩngĩtiga Mwasco no agũteme na nĩkĩo ũronire mena magathabiko na nĩkĩo ũronire na ithuĩ tũgĩthiĩ tondũ niĩ ndĩ Makũyũ Kamau project iria nyingĩ ciĩ kũu nĩ cia marima ta tũhe na mwĩroreri wakwa experience na hau gathutha kana hau kabere Mwasco atokĩte ũhoro wa maĩ kwanyu yahanaga it's very obvious gũtiarĩ wa mbere ngũkũhe ũrĩa kwarĩ na ũrĩa thaa ici kwarĩ ona nĩguo tũrenda kũigua ũmũthĩ ũyũ ũrĩa kwarĩ nĩ atĩrĩrĩ gwatũraga na inegene tondũ in fact maĩ nona rũĩ rũrĩa rwa Maragwa andũ matũraga kũu na nyamũ ciĩtagwo Duda drums nĩ ũndũ ũcio makigeria nĩ kĩnyamũ kĩho gĩthondekagwo nĩgetha gĩkagũtha maĩ makarũga igũrũ magathiĩ na gravity gũtiarĩ na solution ĩngĩ akorwo ti ũguo mweterere mwathani aurie mbura akorwo ti ũguo rĩ wenje karima harĩa ũrĩ no kuma hĩndĩ ĩrĩa Mwasco yaheirwo ũigĩrĩrĩki rĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũronire tiga rĩu thuo wa Okabi nĩ ũronire andũ a Maragwa makiumũrũka kũria mwatũrehere mbara cia maĩ rĩrĩa twatũraga na nyota rĩ mwarĩkũ ũmũthĩ ũyũ tũraria nĩ ndakwĩra Mwasco ĩkĩte connection 3,000 ũmũthĩ ũyũ in the process ya gũsecure bilioni 2 nĩ ũndũ wa sewer system nĩ ũramenya Kamau tondu no kũrathiĩ na mbere na gwĩkwo connection already Mwasco nĩ ĩrutĩte maĩ haha kilomita hakuhĩ 20 ĩgatwara Kabiti Kabiti gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ gĩtoĩ kũu in fact ona Kabiti nĩyo yatũmire Maragwa gwĩkĩrwo mbica-inĩ ya hardship area angĩkorwo maĩ nĩ maimĩte haha magathiĩ he mũikari wa Kabiti rĩ noguo ndĩrakwĩra Kamau niĩ nĩ njũĩ nĩ wendaga ndeto cia ũma ũguo no wĩke your own research niĩ ndĩ mũikari wa Kamau kana Makũyũ rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria nyende kũnyita mbaru
kambuni ino irokire iraheana mai iracoka irahitukia muberethi urathie nginya Kabiti nigetha nie ndi muikari wa Makuyu ndigirire ati ni ndona mai. Hii ni watho riku urahuthikire kambuni ino kingira ku kurehe mai? Maundu meri. Ithuĩ ni twekire public participation ta Wanjiku tukiuga andu aria turona mena capacity na uigiririki tondu Kamau wa Kang'ethe ta riu uguo ikarite hau ri ni kwari na andu aingi muno no Royal Media ri makiona ithuĩ tutangiiga Kamau wa Kang'ethe haha na mundu witagwo Njoroge wa Githĩnji thiini wa program ino no korwo he handu he kubaca iyo niyo yitagwo both experience and capacity. Umuthi uturaria nawe ri mundu witagwo Mwasco ri ni ahete Murang'a yothe mai, Murang'a town yothe ni amihete mai na nginya akambiriria gutamba to the adjacent areas. Na nikio tweka public participation ri ucio already ni Wanjiku wearia tukiforward matua macio gwi county government na yo county government ri irona ndiri no ndungi tiga ku implement woni na wendi wa Wanjiku nikio ri wacirebu irauga atiriri ithuĩ ni mwekire public participation na yo county government ni ona ni wege tu forwardire maundu maya ni ithuĩ turoria atiriri tungikira mihaka eno tuhengere Mwasco ri kuringana na wendi wa Wanjiku wa Maragwa ri he mundu wina kiuria riu ndironire andu mathi haha wacirebu umutongoretie maundu macio ri ni wa Kahuro ucio ni oi iraire iriirwo kaneteo ya Maragwa uria ungi ndironire ri ni mundu uhoyaga toro haria Keno ni wa Kigumo mucie uyo ni murari ti muroki. What do you mean ahoyaga toro? Kuhoya toro ni kuga atiriri mundu utari muikari wa Maragwa ri mundu utaikaraga Maragwa mundu utaciarirwo Maragwa ri mundu utaikaraga Maragwa kana wina property Maragwa ri Kamau kiratu kihihinyaga mwene ucio ni akome okire nie ndithuo wa kabiri nie njiarirwo Maragwa ngarererwo Maragwa njikaraga Maragwa ndi investor Maragwa na already ndina uigiririki wa community neguo wa kumethera mai. Murang'a gwi kambuni cigana cia mai? Murang'a gwi kambuni nyingi muno cia mai no iria cirehete wari mwariri ni ici ni igiri na nicio Mwasco na Muswasco. Mwasco ri nirikanitie na coverage yayo na nikio riu irenda twaugire extenderwo mwena witu na already since then thutha wa president directive ni tuonete ugaruruku. Kiuria giakwa ni atiriri ni uramenya aya marauga ati kuu nio magirwo kuheana mai nginya Keno gutire mai Keno kwina siwa system not functional wira wao ni gutengera unlike Mwasco arathia kauga nie ngumurehera mai ma gravity mai matheru no uri arataimana tuboa huru turia twenje tu ne tu arathia kanyita amanage boa huru nyingi muno cienjagwo ni Wairagu wa mai PS boa huru icio riu nicio kambuni iyo ngira atengerania nacio ati ni twokai boa huru no mutingihota ko manage thitima ina goroi handu ecirie uria mai megukira Wanjiku na kiuria ona thuo wa kabinete wa thoma meciria to ngwenda ukuria kambuni cio kuria kambuni iraruta mai marera rehera Wanjiku wagwa imwe ni boa huru cugene ni Murang'a ako ni Mwasco ri taru mararuta mai haria Maragwa bulk water dam iria ya teteirwo ni mheshimiwa witu wa Maragwa haria muhaka-ini wa Kigumo na Kiharu na mai mau mothe magirwo guteithia aikari a Maragwa Kigumo na Kiharu haria ri muico-ini au niho demu yenjetwo na mai macio ri already tondu urona andu aya makienda kuga ati Ng'ang'a Mwasco matibatie kuheana mai ri mai mau matingiambata Kigumo mai mau matingiambata Kandara mai mau no mateithirie Murang'a ya Kianda party riu iria nene ya Maragwa. Good charges marihi mahana atia ni undu uri ngienda gukwira ni atiriri no na haria riu tukinyite Giaria media ini ndiraugire it is no longer about the boundaries, it is about the service delivery. Umuthi Kamau wa Kang'ethe unit imwe ri
ni mairita ngiri ino Imo. in fact thaisi ona Wanjiku tondu ni kwirigite gwikwo review ri ndari muno uhoro-ini wa marihi ta mai one mai arenda mai ni twanyitanira tondu uhoro wa marihi ri uregulatagwo ni management na consumers. Haya, thegi thua wa Wakabi. Reke gucokia thutha kidogo. Ndeto ugutureheire cia kana wagweta cia ati North na South. Ati kwina siasa cia North na South. Nyingi muno. Tondu ndina ndugi muno amuranga no matikara amuranga ri me diaspora agemeja wa bururi. Niki kirathi na mbere ati South North. Na mai. You see, nyambire ndakwira atiriri. No hiti muno na ndeitagwo ni nyameria thani kanua eitagwo riu twaria gikuyu gikuyu turaria na gutire mundu turarongoreria hiti wa mutiri yathire yagikahuka maguru ni gutaganiria mundu hena responsibility iri nayo abe ahengere kigumo mai abe ahengere kandara mai ithuĩ no muberethi tuonaga andu athangira no guo ndiraria mundu andike kana niguo muberethi umite kandara ukagera keno ukagera thangira ugoka makoyo ugathi ukaimirira kuria mugira muberethi ucio uturaga wina mai na matituteithagia handu ambe atigirire mai mau ni twamona kanoke ahe Wanjiku mwihoko ri aramba gutengerania na kuria gutugutitwo gukarimwo gukahandwo riu aroka kuga atiriri magetha maya ri no nginya turi twi hamwe magetha maya ri no nginya ndima manage Kamau akangethe reke ngwire uyu ni mundu uciarite mwana akamutiganiria akoyo ni mundu akarerwo agathomithio riri aragurwo ri gathuri gakaima na kuga gakuga atiriri mwana uyu akigurwo no nginya ngorwo ndi hau to ni ithe wewe muhiriga ri we no witikire uguo na rekio turaigwa ithuĩ ta Wanjiku ithuĩ tutikwenda siasa cia North na cia South undu wigie mai ni meterere uteti wa 2027 mwarora ri thua wa Wakabi ni murona ta hena gioko siasa-ini ici kana maundu-ini maya he gioko keja wa Murang'a undu uria ni ngiuga ni atiriri Kamau akangethe katiba riria Kibaki amicabiria akihengera Wanjiku ri ni amuheire hinya muingi muno riu hana no wega kuga ndi thiini wa national television ino Inooro ri either kwina gioko kana gutire na gioko Wanjiku ni amurite na ni atuite itua na akorwo hena gioko o giothe githutha wa kambuni irenda guthondeka ati ithuĩ tutikuheo mai makirehe siasa kana magikungio teti wa North na South ri mamenye no megutukora tondu ithuĩ tukiri kuona ni turacoritie maitho niguo no nyende kuga hena andu akorwo ndirahetia muno maracukumithiriria kambuni iyo niguo no mamenye ona makimucukumithagiriria ri ithuĩ ni turona ndindiko ina maguru na njigua ina matu. Haya, good. He mundu haha ajira ndikamugweta ritwa na nima ndikumugweta ritwa kambuni ici cierĩ Muwasco na Muswasco cimaritwa mangĩhĩngĩca mũndũ capacity inao na nĩ ũĩ kana nĩ ciĩtĩtwo nĩ assembly ya Murang'a ndina wĩra ũcio tondu riria twekire ona mbere yo tutaneka public participation bara iria ciarĩ kuo ri ona ma MCA na leadership ya Murang'a yari na thina muno to yarigagwo ri tugwika atia in fact kiria giateithurire bara eno ni public participation ira twekeire haria Maragwa Catholic MCAs thaisi turaria nao ri ni moi wega mathina maria makoretwo me thiini wao niguo no nao ni undu woteti ri mangienda watho uhuthike na urute wira watho uria munene thaisi ri ti uhoro wa kuga no ubatie kuhe mai South kana North ni itua ria Wanjiku na itua ria Wanjiku ni atiriri ithuĩ riu tutirenda kuigua siasa cia North kana South turenda kuigua Wanjiku kuma he connection ngiri thaturi
nire mwazi kwe gwikira connection ingi 500 kana ngiri tuthiete oguo no uria wikarite haria ri arenda kindu kiruge na gikaigirirwo metha-ini thino in fact kama wanga ngetareke ngwira kiria kiraria kiria kingi no niki ni tondu he mundu thaici uretereire mundu okire tene atugute mugunda acimbe na arute thangaria hande riu ni hindi arenogora na matorotoro kuga atiriri na irio icio bebe icio itikagethwo itari hakuhi boso icio ciahurwo ciahuhwo njirwo ni ngunia cigana kiu nikio kiraria kiria kingi tondu mundu he mundu urona atiriri ingĩingĩria kaundu gaka ka north na south ri gwamba ndigirwo connection ici ngiri 3 ihagie mai ingĩingĩria ciaca cia north na south ri gwamba ndigirwo bilioni ici iroka cia ciwaraini ya Maragwa ri ni nie nguheo manage gutire kindu kingi kirarehe thini okay aya good morning gaithia thuo muno na kinyia ngatho ciakwa kwi Muwasco ni kwirutira guthomithia ciana go support anake iharo-ini besides kuhaikaria Maragwa mai matheru na maraithi Muwasco eture na turi akenu ni Muwasco ngeithi cio ciumo kuria kundu gugitwa Gatanga. It is true egoda ukuri atia kwa miaka iri ono guo riu mwandiki ucio wandikana ni tumucokerie ngatho ri no Maragwa yo he kana Muwasco through management ya MD Ng'ang'a yoire igigathomithia uri ukoraga through CSR corporate social responsibility tanjira muikari wa Maragwa onete to mai turaheo mundu uyo na kiria faida iri arona nini ri ni aroka tukagayana uguo aigua no menye ucio no aigua imite Gatanga Gatanga ona riria monire githina giki ri no mathondekire kambuni yao mathondekire kambuni Gatanga kambuni yayo ya mai ni tondu wa githina kiriki na kambuni ino irathondekirwo obara ici tukirwa ni maundu mariku macenjetie muonete murikaria Maragwa miaka iri rungu rwa utungata wa Muwasco niki kicenjetie ugiuga woka kuma kwi zero connectivity to 3000 eyo that's zio ndo abere eyo ni change nene undu uri ungi o contribute to ni connection ici ri through management ya Muwasco ri umuthi uyu mundu angienda kama unenjwe muigithia na oni collect to we are on a national television kindu kia mbere ungigwa mundu urenda kubatara ona ko ni tiria ba kuria kundu kuu kwi mai thitima no ugiakia kando mai na fara mai na fara koguo kuma mai maya moka Maragwa ri wa mbere mirimu ni nyihanyihite ona no nyende uthii oe statistics kuria Maragwa thibitari wake waterborne diseases wakeri ni kugite na uigithia mweru thiini wa gicigo kia Maragwa wa gatatu ni kugite na riri na wakana biashara ikongerereka unlike there before kwari na kiriro kwari no horo wa mirimu Maragwa yaikaraga uguo in fact no nyende muthenya umwe ona utari wa thoko ogere hau Maragwa wone kuma kwanja Maragwa ya rugongo ukite uto kathoreki-ini gukorwo na biashara ihana uguo niki tondu mai ni kwa uingi na no mai ni utoro akoni mikawa ni mitheru akoni biashara ni ciokirire akoni andu ni matherire na magikenerera ni uronire nginya mutumia urauga ati maturaga Fauza arauga ati maturaga mathia gutaha mai gathima-ini na no nginya ungiatwarirwo ni muthuri wa niki yes ugithio korenya na kihau umuthi uyu wanachota hapo nje okay good riure kogo ni ugaruruku munene ucio ucio ni ugaruruku munene muno na nikio urona andu makimeria mata na magiitira mata kanyama gaka ona ni kanyamai no ni wira mwega na muthaka murutei ri mundu akenda guka haya siwa nego thagio watwira kwina siwa yes kana kana shilingi bilioni igire yes shiria thano nacio ni Muwasco kwetukira MD Engineer Ng'ang'a yes bilioni cigirire cia gwaka mutaro uyu ri muingi ni ugite kiria uhoro wa siwe no muingi urenda atia no igutire kaundu kamau aka ng'ethe bururi uyu kagirirwo ni gwikwo
gutari na public participation neguo na watho in fact no ginya andu mahena maoni ma thini wa kaivi anyu ni mukoragwo na clips iri maragwa hindi kuraturaga bara na maandamano ni undu wa mitaro tondu gutire na siwara-ini ri mutaro uria uraharukia gikori hindi gwaturaga na bara na niho mundu witagwo MD Ng'ang'a na Mwasco meciririe horo wa gwetha mbeca na nikio rona arathia kebanga agetuma akamenya uria gwika nigetha aconnectire andu mai akebanga agetuma akamenya uria gwika nigetha riu mai ni mambiriria gwitwara ni twambiriria guconnectira andu mai raini yo ni yagira riu areciria horo wa sewer system unlike mundu ungi eziritie muno ni uria angioya kabo ahuru karia kenjetwo eziritie muno ni uria angithie guka gukora kundu gwake na gugatherema ati okay tanie nakuo siwe igaitirira ku in fact yo na mugunda ukionekete maragwa rinji okay kuria guitirira koguo ni mbeca guka na guthie wira-ini na tha ici ni no nyende wethe muthenya unjire riu thuo akabie ndeto iria twaragia ri ndirenda guka tuthiururuke ngagioka Friday uke Friday no daumira wira yes uke Friday gutware ngwire ici nicio connection iria Mwasco ikite ino niyo siwara-ini kuma micii-ini nginya haria gathie na maya nimo maratathi ma MD Ng'ang'a na Mwasco makiandika magietha mbeca irorete ku approve na Ngai ateithie mbeca icio riu cia approve ri muikari wa Maragwa ni ukorwo agikenera andu magwitaga chairman nie njitagwo Andrew Thuo Kabi aka chairman the fire game ndona message ha ngira tigeithia chairman riu nie ndikoyo magwitaga chairman ni makumenyire maita maingi ingithie handu harathuranwo ri akorwo gitigiti gia chairman ri ndurugamaga nie ndoiro ndina ite ta inyanya chairman riu ni riarumire chairman horticulture chairman Kakuzi ex employee chairman boda chairman Gathunguru Athara water project chairman Marura Kagenyo ya te Marura Kagenyo he project eho ikoragwo na members magana mana ya andu akurima undu twethire bia through CDF na division tukimekirira mai in fact ni uramenya kama unginjitikiria kirio na kiradura no nie Gathunguru na Athara twenjete boa horuinya sikiumaga mai macumbi no muthi u MD Ng'ang'a aranjirire kau ni kaundu kanini muno to turabatara gutapu mai haria na muikari wa Gathunguru athikiririe gaka gututapu mai maria ma mutoho maria manyuaga mawoka twina time ni ngagutwara atumia umakore mutoho na mai ma ndaka no nyende kuona Gathunguru gutire mai ma ndaka tutape mai maria ma mutoho tumahure twambatie hara thukuru-ini twikire ndawa kana to purify mai mau andu manyu it is as simple as that unlike gutura twiragwo ati niona hindi gambuni iyo ire itanie na Murang'a South mokire Gathunguru na andu a Gathunguru maririkane niliwafukuza haya riu chairman ri na nigukuri kiuria by the Kenya ndeka nigukuri horo wa boda na horo wa horticulture tugiuka kurikia nigwenda ugate okaundu riu chairman Thuo wa Kabire wewe wa Maragwa yes guciarwo ukurira kuo bathe na we mundu interesting muno kuhonjagie akondore wero ni mundu we mundu mwega muno gwetaga TV-ini njitaga kaingi maona he kaundu gaku inyu mwititwo riu mucemanagie kaingi mamukaranĩria mundu he undu waku wangenia ungi advice andu akwanyu atia uhoro wigi maundu maya ma mai undu wa mbere tutigithukanie maundu meri uteti wa siasa cia bururi no uteti wa na mai na aria mena uigiririku wa gututeithia kumona umuthi uturarie nawe kama wa Kang'etheri tanjira muikari wa Kabiti agikorwo ni arahingurira mai magaitika tapu-ini ri tanjira muikari wa Maragwa ikorwo ni arahingurira mai magaitika tapu-ini ri niki kingigiria ithuĩ tugie na mwihoko andu aria mera-ini ya Kamau na Makuyu ni tondu riri ona gutike kwiragwo thogora ni kuhutia na kuona haha ni tuonete na tukahutia koguo ithuĩ niĩ ngĩtara muikari wa Maragwa tafadhali itikirai tutigithukanie uteti
wa maĩ na siasa cia bũrũri. Tondũ andũ aya maroka siasa cia bũrũri thaa ici rĩ ciĩ 1 term na 2 term. No horo no ici ciothe rĩ ira target Wanjikũ. At the end of the day Wanjikũ ahũthĩka karũgano gakinye hau. Ũmũthĩ ũyũ tũngĩruci kambuni ya Moasco na thikĩrĩrio nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria na ũranjĩndorera. Ndigũkũhitha maragwa ĩngĩcoka harĩa ĩrarĩ. This is an ongoing project, a moving vehicle. Unlike ĩngĩtũrerwo garasi na nginya cuma cihũrĩte gutu. Rekei tũtigithũkanie maũndũ macio merĩ. Ona maũndũ maraingĩra muno maũndũ ma 2 term 1 term nĩ nako. Nĩ ũteti tondũ rĩrĩa waigua North South rĩ handũ ha meterere tũrore maĩ maya tũraheo ng'ang'a aikorwo within a span of 2 years nĩ ekĩte connection ya ndũngiri 3 rĩ na agatwarĩra kũrĩa Kabiti rĩ within 1.5 years mbere ya siasa ciũkĩte cia ithurano cia 2027 rĩ nĩkĩ kĩngĩgiria eke connection ingĩ girita 2,500 na ukimera makinyie maĩ kwa rĩrĩ kwa mũndũ ũretwo Mũrĩgĩ wa Mũtua. Mũrĩgĩ wa Mũtua nĩ wakuma Bunda ndika nĩ kũndũ gũtagwo Bunda nĩ harĩa Marura. Ngeithĩria thuo wa Makũyũ mũno no mũrĩ hau nĩ sawa. No mũri ũhoro wĩgiĩ mĩbango ya maĩ ma Gathũngũrũrũ, Bunda, Athara na Marura. Kuja nĩ wakora wa Athara na Marura. Tarĩu hau Athara rĩ na Gathũngũrũrũ rĩ iyo ni project ĩrĩa ndĩrakwĩra koretwo ndongoretie. Thaa ici tũraria nawe rĩ twenjete borehole cigana kiumaga maĩ ma cumbĩ. Na niĩ ndatwarire report ĩyo kũrĩa kwa government chemist ngĩrwo this water is not fit for human consumption. No he andũ maĩ ũrerwo nginya nĩ thirikari ti mega. Ithe ndagĩka ya mũthia matikũrwara wohwo. Na nĩwe gwakuithio mũrigo ũcio. Na thaa ici ona tũngĩgathiĩ ona ngoma angĩhonoka Kamau wa Kang'ethe ahonoke mũthĩ wambĩrĩrie kuga bwana asifiwe tunaenda mbinguni. Akorwo tutikũrũmanĩrĩra na Moasco gũtirĩ hĩndĩ tũgateithĩka njĩra ĩgiĩ maĩ. Haya tũrorete kũrĩkia na ndona message andũ matige siasa cia South na North wĩra wa mĩhaka nĩ wa masurveyors ti kambuni cia maĩ. What we want ni good water services, affordable and reliable water. Na uyu arauga nionete wĩra ũcio kĩrutwo ni Moasco etagwo Petra Jerry. Petra ndamwona. Ken wa Mũthithi nĩ arakũgeithia na kauga nĩ arona tabarĩra na nĩ rathiĩ wega. Na njĩra ndageithĩka mũno. Thua kofi. Taka tũthi maũndũ merĩ ma mũico tũkĩrĩkia. Horticulture. Yes. Nĩkĩ tatuhe ũhoro wayo. Thĩinĩ wa Mũrang'a rĩ nĩwe koragwo etongoretie na ũrĩmi wa makorobia. Na thaa ici twĩna kĩeha mũno sorry to say nĩ ũndũ wa aikari a Kabiti na Maragwa nĩ marateire maembe maingĩ mũno ndagari kũmagũrĩra nĩ ma promisetwo nĩ thirikari ya county atĩ nĩ makagũrĩrwo maembe. Na nĩ wonire nginya ona gũkũ nĩ mwaĩire report icio maembe ihumbu cia maembe tondũ merirwo matue nĩ mekũgũrĩrwo agĩcoka thimũ ikĩhoria mararĩ maingĩ ndamarĩ thimũ yahorerio hau nĩ thirikari ya county. Rĩu ona inyuĩ nĩ inyuĩ mwokire gũgwĩtwo kwa no tũrakiuga going forward rĩu ũcio nĩ ũteti ũrĩa twagĩrĩirwo rĩu nĩ gwĩka wa kwa Wanjikũ. Thaa ici cooperative witũ ĩrenda kũrongoreria ũrĩa ithuĩ tũgwetha thoko ya indo ta maembe na ĩkuo. Indo ta thaa ici ona county government yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩciria ũhoro wa ũrĩa ĩngĩaka iganda cia value addition ti mĩnyonyo value addition nĩgetha mũikari wa Maragwa na Kĩgumo na Kandara na Mũrang'a yothe ateithĩke. Thaa ici ithuĩ rĩu tũrenda gwetha mbeca na twĩna mibango yo nigetha tutigirire ati ni twaka kiganda hindi twethete mbeca tukiunuhwo ni minister wale hodi gutinda ngimugweta twahetwo milioni 30 ni USAID na kaundu kau tondu ithuĩ turi okuo ri na ni turacokereire maundu macio ri na riu tutire biseti riria turatura gakuzi ri riu sai sasa mambo itajipanga utekomugweta ri amunuhire atia atunuhire tondu twandika proposal ya thire ke approve ndekirwo interview icio ya mbere ngĩkwo thimũ-inĩ
ngihituka ngirwo ni wakinyia 65%, ngirwo riu turenda guka utuonanie na bodi yaku ucoke utuonie office yaku, magiuka tukihituka. Ya gatatu tukirwo turenda riu tutware kuri arimi aku, tugithiuruka kandara makorofia-ini maragwa miciri-ini, andu ni mekuririkana ithu ni ithu twarehire bei ya miciri ya 360 per kilo. Riria riu tugicoka tukirwo ni mwaproverwo mbeca ici on one condition, muturehere tondu ithu tutikumuhembia, ithu ontiendaga mbeca, muturehere title irathoma Murang'a County Horticulture Growers Cooperative Society Limited kuria mugwaka kiganda kia value addition. Twathie gwi minister ucio ri atwirire no nginya twambe turugire wira, twarirwo ni ndahau Kamau akang'ethe ono muthi uyu. Haya tuthi kwa nduthie ngetha turekie boda citu na ni maramenya kwina fine instant na ne tugu kimatara na tumere uria tuguthi na mbere na guteithania. Nie andu aria maruta biacara ya nduthi wa mbere ni andu abata muno, na no nyende kumera tondu uteti woka ni andu amwe marongoragirio maundu ine moteti muno. Tunyitane tuthondeke circles, tiga riu self help group iria ikoretwo ciekuo, nigetha tuhote either ni mutongoria kana ni dona akahota guka gukora ikundi organized, na nigetha akorwo ni kaundu turenda gwikaga gwikuria ri kana ga gukuria biacara itu ri tugakorwo turi andu organized na andu mena nyitiro, unlike riria mangiuka ati muteti okauga ndirenda nduthi cia kunyumagaria maundu 500 ndirenda nduthi cia kunjugiriria mahurire mahe maundu 200. Riu hau niho turenda riu turute andu nduthi ukombo-ini ucio tumarehe undu wigie maendeleo. Nikio ndiramerita riu haria Makuyu ri through initiative ya Mheshimiwa Maua ri ni harakwa affordable housing. Through initiative ya Mheshimiwa ri ni turambia KMTC haria Makuyu end of March early April ni njui ni avangite tuthie hau. Project ta icio nicio ikuhe andu nduthi wira including Ciumbo Market, no tigwitwo mukahurira mundu mahe kana gwitwo mutongoria fulani arikia gukinya haria arakinya noneka tena popularity ri mukaheo ciringi citangi tarika itangikinya cai na indathi ino wega ukiaria uria kuri. Na nikio nie tha ici Kamau akang'ethe ona andu makiugaga 2 term kana 1 term, nie kwe wa Maua ndingiuma na ndingingutira thirikari ni undu wa project ta ici. Asante ugo horo thuo wa Wokabi kwa ndagika eno emwe turikie nigetha Njoroge Githĩnji macoke na PS Elijah Mwangi ugo horo na ni ndona wi mundu wa gwitagwo kaingi. Thank you. Ni ngunda kwa mweke Kamau ngucokerie ngatho muno we na program ino yaku na Royal Media ni undu wa kamweke gaka mugutuhete, na ni ngwenda kwira muikari wa Maragwa o ringi ni ndakwinyihiria muno ngiguthaitha na ngikwira tiga guthikiriria siasa cia mbeca inyanya, rekei tu support kambuni ino ituonetie no itukinyukithie itagwo Mwasco through management ya mundu itagwo Ebuni Gang'a, nigetha tuonekana hihi coverage ya kabiti ni kurikirira igire Makuyu na igire Kamauha, tugicoka gwiciria horo wa North na South ri andu itu tukorwo tukinywa mai. Koguo nguga ni ngatho muno ni tondu ona ni undu wa gitio kianyu ngahota gwitwa haha na wakinjita ringi no ngokira tene niguo ndore na guku weri njuke tusigire kegure kaundu titawe wagaga gwitwa ndeta we nacio na njega uri tatwari uteti ende gwitaga maingi na in case of anything ndakena muno tondu ni wanjita na ni uranjitire tuke tutherie ndeto icio uguo niguo kuri ni gia kou ucio ni Wokabi mutetini Elijah Mwangi mutuheshia mathako ni gucoka hoini mwiroreri ni tondu wa mohoro ma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 titaguku kumagwo ati titako guku kumagwo ugithie ku na ni undu wake thengio muno ungihunira gwake mata kwa muko. Shabiki wanna fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka Pika. Kuna beshti yangu nilipigia